keguri kiuria gitari kiyega muno ndeigure gukirohe mundu amurire ati amba ndikande ndethambaga ngania na mboga ndakwira mbere ya Ngai ndenda kugira haha baruthi angikorwo hena mundu wa mwiriri oguo mundu ucio ni no nyende kuona uma akurumba hena mundu wa mwiriri oguo ma nigetha tutikahure mundu na akorwo ni maheni na tutika protect mundu na akorwo ne ugire guo angikorwo ma fiu manyi na muraya Triza my friend icio ni allegation dito muno angikorwo mahena mundu wa kwiriri oguo ndiho gugu protect ta your husband ndiho gwika anything ingihota gwika ndigirire ni da protect mutumia ucio wakwa angikorwo ma wina uma ati hari mundu wa kwiriri oguo my friend ndaguthaitha ona angikorwo ni nguhiteirie ndekera no wabe unjire tu na unyonie uma gatwa cira wakwa muthenya ucio na gutire mundu wi bururi-ini uyu utakamenya ati mundu ucio ni imire mutumia wakwa gitio na ini ndamuima gitio angikorwo ni ma na ndaguthaitha na ma nditigirite Ngai angikorwo ma ni ma hena mundu wa kwiriri oguo njariria ta muthuri waku ona angikorwo ni uthuire atia njariria tu Triza ithuĩ twĩna ciũria nyingĩ mũno ta mafansi maku mafansi ma Karangu. Wa mbere nĩ watwĩrire nĩ warumirwo nĩ Karo na ũkĩrwo atĩ ndwĩthambaga nĩ ũnungaga no ndũrĩ watũhe evidence tũtirĩ evidence watũheire ya kuma nĩ ma Karo nĩ akũrumire. Wa kerĩ kai ona Karangu akũhĩtĩria rĩ kai ciana ciakũhĩtĩirie tondũ nĩ wagĩtigire ciana no gũkuona tũkuonaga o wĩthiĩ kũndũ kinya kũndũ ũrendia nguo cia ciana. Nguo icio cia ciana ũrendia itikũririkanagia ciana ciaku. He ũndũ ũmwe ndathikĩrĩria video ya Karangu ĩrĩkire na Barothi. Karangu kinya nĩ mwarĩtie the same day no ũkĩmũcokeria ngatho nĩ gũgũtũmĩra mahũa na nĩ mwarĩtie maũndũ maingĩ na Karangu nĩ arehire evidence nyingĩ mũno ũrĩa mwarĩtie na warĩ mũkenu mũno warĩ mũkenu mũno nĩ wa acceptete maũndũ mothe ona nĩ wamũhũragĩra ũkamwĩra gũtirĩ na kĩna agũtũmĩra mbia kana agakwĩra ona nĩ abangĩte gũkũgũrĩra pick up na nĩ woĩ ũguo na ũgĩkena mũno ona waheo mahũa nĩ wamũtũmĩrĩra love emoji. Rĩu rĩ ona Karangu we mwenyewe ndamenyaga acokire kũigua atĩ nĩ ũgũthiaga kwĩita of which maũndũ maya tũkĩmarora wega rĩ everything maũndũ maya mothe nĩ gũstage mastageirwo. Angĩkorwo wakĩrĩ mũkenu hatirĩ handũ mũhĩtanĩtie na Karangu hatirĩ handũ tũraheo evidence ya kuga atĩ Karangu nĩ agwĩkire maũndũ no mũkinyi borithi mbere eragwo nĩwe wĩkĩrĩa ũraria ma. Hatirĩ handũ tuonire atĩ Karangu nĩ aragũtecaga kana ũndũ ta ũcio kana evidence ĩyo tiga rĩu nĩ wokĩrĩra rĩ no kiugo ũrĩa gwĩkire rĩ tũtirĩ evidence ingĩ tuoya atĩ Karangu agwĩkaga ona hau Karangu eragwo anga nĩ nurses na kĩrĩ wathikĩrĩria ũrona message cia M-Pesa ũtũmĩirwo mũthiriri ũkaigua wega biũ. Ithuĩ tũrĩ atumia aingĩ mũno gũkũ tũngĩenda kũigwo tũmaica tũtũ waigĩtwo nĩ Karangu ona twetereire mũno angĩkorwo ndũracoka rĩ tangatha msimamo nigetha Karangu akĩanjie gũtwĩka interview to tũrĩ aingĩ. Gũtirĩ mũndũ tangĩenda gũthigwo aheo mansion ta ĩyo aheo demio nĩ tũrenda ithuĩ tũrathiĩ magũrũ no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kamarakara maya makĩrĩ maingĩ atĩa. Ũyũ nĩ mũbango mwabangire na arĩa mathũire Karangu ũguo nĩ gwĩtio. That is no ũguo andũ aingĩ ona arĩa my friends tũradiscuss they are all saying the same. Nĩ mũbango ũyũ nĩ mũbango Karangu abangirwo nĩguo aninwo. Nĩ harĩa kũninwo kũu rĩ matiahotire kũnina Karangu biũ Ngai wake no akĩmũrũĩrĩire. No ũndũ ũrĩa nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Triza nĩ ũkerira biũ
Nona Karangu rĩu ndagũthaitha gũcoke ndĩna ma ũira wa ma nĩũkerira. Karangu arona mũndũ ũngĩ na Karo etĩkĩre hau atĩ moke mũndũ ũngĩ oke hau ahikio aikarage kũu mũciĩ na maikarage na kana kĩrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrega. Karangu ta nĩageria kũringa mũndũ na ũrĩa kũringa itherũ ũkaigua no ũrarera ciana ciaku kũu. Kana moe ciana marere na Karo. So the same. Tondũ we ndwendaga ũhoro wao. Rĩu wacokire kairĩtu ũrenda gũikara maica macio ma kairĩtu. Gĩikare we kairĩtu. Ihinda mahinda no marathiĩ. Waigire wĩna mĩaka 35. Wĩna mĩaka rĩu kĩrĩa ndũngĩruta wĩra wa gweterera. Na hingo ciothe ona okorwo nũ ona mũraika, there is always two sides of the story. We nĩwatuonirie ũrĩa Karangu e mũũru. No weri nĩ atĩa wamwĩkĩte. Tigagai ona rĩmwe kũmena Waitherero. Waitherero aragia ma. We nĩ atĩa wekĩte Karangu. Tondũ tiga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũtwĩre atĩ we warĩ mwega marriage-inĩ ĩyo yanyu. Gũtirĩ gwatuĩka ũguo. Gũtirĩ. There is always two sides of the story. We ũgakorwo wĩkĩte ona mũthuri ekĩte ũguo. Mũkahĩngĩcanĩra hau. Mathano merĩ makongoranagia hau. Meragwo gwĩka atĩa gũkongorania hau. That means ona we warĩ na mahĩtia. Ona Karangu arĩ na mahĩtia. Na haha warega kinya dialogue. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndwarĩ na ũndũ tangible wa gũcirithia Karangu. Nĩwakĩempairwo nĩwakĩheirwo mbeca. Kaitarĩ ciigana. Na nĩũragĩkĩrwo billboard rĩu wĩ mũnene nĩũkĩrĩte Karangu. But mũthenya ũmwe nĩũkerira onawe. Tiganĩria ciana tu. Reke ciana irerwo nĩ ndũrĩrĩ. Reke irerwo nĩ andũ. Reke ciana icio ciage gũkũmenya mũno. No ciana icio nĩigakũria kĩũria mũthenya ũmwe. Ũkageragea kũmarĩria ũguo kona ona matirenda ũhoro waku. Tondũ nĩmonete na makaigua ũrĩa wacambithirie kinya ithe. Ona ndwambire gũgĩthiĩ mũciĩ. Mũgĩcire. Ona to ũguo. Ona waima ona korwo no gũtigana andũ arĩa matiganaga wega. Ona okorwo nĩmwatigana na nĩũramenya mũratigana kĩa biũ. Mũndũ acokaga kwao kũrĩ aciari. Wambe ũhe aciari acio aku gĩtĩo. Ũgacoka kwanyu gĩcagi kũrĩ aciari. Mũgagĩikara thĩ. Mũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ. We nĩwaigua nĩwanoga ndũgagĩcoka. Rĩu maũndũ ma gwĩtigana magakĩharĩrio ũrĩa makĩharagĩrio. No rĩu we ũtũre atĩ wohete tarĩ kuoha wohete Karangu ndangĩkũ divorce kana kĩ tondũ ũrĩte ũgathiĩ gũikara nakuo. Okorwo ti ũguo nengera Karangu divorce. Akorwo Karangu we arenda ndebe igĩrĩ. Karangu etha mũndũ ũngĩ. Nake Karo tondũ nake no okire wakerĩ etĩkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũgũka. Mateithanie. Arorage mũciĩ kũrĩa na akarora ciana. Hatirĩ bata wa ciana cituĩke atĩ ciatiganĩirio itirĩ na ũndũ ũcio wa mamu wao. Na mamu wao e muoyo. Mamu wao e muoyo no ciana citiganĩirio nako. Na mamu wao e muoyo. Hau wĩtĩtie mũno. Thĩ na igũrũ arĩa maragũtara ũru mũno. Niĩ ndingĩhota gũikara handũ itarĩ na ciana ciakwa. Ona mũndũ angĩnjĩka atĩa we nĩo nyume ũguo na magũrũ thiĩ. Okorwo ndĩkomaga nja tũkoma hau na ciana ciakwa. But niĩ ndingĩtiga ciana ciakwa. Ona ingĩkorwo atĩ nĩ niĩ ndũrĩte ndĩmarerete. Ciana ciakwa ngũciherithia nĩkĩ na citihĩtĩirie. Njogu ĩrĩmagwo nĩ mũguongo. Hau nĩ mũbango wabangĩtwo wa kũnina Karangu. Na nĩwakĩempairwo ũkĩrĩ na mbia nĩũkĩrĩ rĩu career woman. No nĩ sawa, ketweterere. We will revisit this also. No tũka-revisit this. Rora biũ bradi. No mũthenya ũmwe. Andũ akwĩrira nĩ ingĩ tũtindaga tũkĩona makĩrĩra online. Gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Mũndũ athomaga na rĩake. Niĩ ngũgũtigana ũguo. Wethiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Reke ciana ici ciaku ikwage biũ na ciigue maũndũ. Maũndũ marĩa ciana ici igũkorwo ibindĩtwo ndũkahota
kumaiguithia ũndũ ũngĩ. Na macio mothe ũkarĩraga ũkĩmenyaga nĩ rwa gwĩcũtha. Rwa gwĩcũtha Triza ũmenye rũtirĩ ruo. Rĩu nĩkĩo ngũgũtiga nakĩo. No ũmenye atĩrĩrĩ, mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Nyita kĩmwe na ũmerie. Mũthenya ũmwe ũgatũrĩra ĩno online. Anyway, niĩ rĩ ngũkũwishi wega biũ no rĩu tiga gũtinda wohete karango. Akorwo nĩ ũrĩkĩtie nake, tangaza msimamo. Tũmenye. Ithuĩ twetereire raini-inĩ tũgĩthiĩ tũthiĩ tũgaikare nyũmba ĩyo ya Gatũndũ na tũtwarithie ndemia watigire. Come on.